ukagaruya Grace Kadadi murata mwega ni Jesu murata mwega ni Jesu one ndirenda uri ureka uguo otemere moke tusemanie one uguo somenya na kunyanirwa thegio garuya no menye ndukanikwo hwaini ni tori urekirwo muriega no riu ni ungianika waigwo ko muthike uguo Bwana asifiwe. Njĩtagwo Garuya Junior na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ Jesũ nĩ mwathani. Nĩ Ngai ũndathimĩte nĩguo thũ ciakwa cierorera igakira. wapi makofi ya Garuya. And now without much ado na mutungatiri ugatigagirira ati ndino imwo giathi tondu maundu maya nimo mangoraga riria twina andu aya riu ndathie kuria PC ukeraga atungatiri akwa no nginya ngekora ona rimwe ngamainithio guo like minded ari gikundi kiria wa Esther makoragwo rugamai mutwike uguo mutongoretu na wa Kirigathi o uguo kurugama gwika uguo Ngai amurathime na nitwamutia. Now without much ado nataka kumwalika